Eni ngatho cia mwanya na ndoka na ndire muthuri mukenu na gitumi kiria gitumite ndakare ne gukorwo ati gutuikaga tho ya mugikuyu no mugikuyu na nikoretwo ngirite kwa kahinda no riu ndona ni ngwaria kuria nguhirwo tondu mundurume aciaragwo muthenya umwe na akomaga muthenya umwe na gutire mundurume muiru wa mundurume uri ungi na gutire mundu wina mwana mugongo ndera kwaria uhoro uyu na njuge uu ni kuri muthuri uma ceceni imwe kana kwata thekira kagathenge nigetha nyambe hote kwaria ta the hote guturuha ta thenge na ni muthuri uma ceceni imwe na era thuri ati kwenda igongona rina ukukirenga riria muito wa rari ati athuri matigathie kakwe muthuri uikaraga gwaku kwe muthuri uigete hau rigetha wathage o muthuri athanaga gwake tukora kwira muthuri ucio no waitura riakwa tumete gathuru nake ari mumbui tukora kumwira uu tigana na athuri utigana na athuri ureke muthuri etongorie na ureke muthuri eyathe agikorwo athuri ni monete ni wega kugie na horohio nyundu wa muito wa rari nyundu wa thakame iria itirwo rari nyundu wa maundu maria mau na ngati mekanire nyundu wa mihitwo iria yehititwo wenda ciana itore na thina nginya ri waya gukorwo hiwe ndu na iretu mangihika waya gukorwo ndu na anake mangihikania ndu na gukwira muthuri uyu tondu ni ndatuirwo mwaniriri ni mwene nyaga na ndi mugongoni na ndi mundu mugona no nginya njarie tondu ndaga kwaria athuri ni makirite na nyi ndigukira ni ndiaheirwo thuri na ndiaheirwo kiama nigetha ngirage ndenda kwira muthuri uyu na mumutagi na mumwire mumbui ucio atigana na athuri na amenya gutire muthuri wikaraga gwake na gutire muthuri atongoragia athuri ni tutuite matua magucemania turi athuri amaina na Mwangi nigetha mahitia maria mekirwo na maithe maitu na maria mekirwo na maguka maitu tuke turungite na tuke tuthakaritie andu marahikania makagia ruciaro rukahuka nundu wa irumi na migambo ire yari ku hindi ya muito cio warari ni no ngorwo ndiari muciare hindi yo no ndakorire mugambo ucio githie na mbere we muthuri uyu ukorwo wenda kirumi kiu kiuragwo gitikoragwo mwena uri uri koguo ngenda kuga uu nie ndoka haha na njitagwo muthamaki Tongno na ndoka gugucokeria tondu athuri ni magukireire na wana igwa athuri makira matirakira ni guoya marakira nundu wa gwetha thayo nie no ngorwo ndienda thayo ucio na ndoka gukwira muthuri uyu njigua ugitwo patron nyie ndio patron wa mwaki uriku nie mwaki wakwa wetagwo Gatongora na gwitu kihumo ni Gatundu Mutomo gwenda gukwira muthuri nie ndingicokaniriria nawe wiyawa niguhete gitio kiria gigiaku no tigana na athuri angikorwo athuri ni matuite matua ni marenda guthie kuhorohia bara icio ciekuo reke ihorohio na ni muthuri utangathire kiroko wa mwita Thiong'o wa Gitau na waiga ti muthamaki nigwenda gukwira uu muthuri ucio ni mwithaga na muthuri ucio ni muthamaki na muthuri ucio na ngoro njega tondu angikuinamiria muthegi no korwo awinamia ungiona uri utari wona tigana na muthuri ucio ni muthamaki athugitwo ni athuri agatungirwo matathi na agatuo muthamaki we nginya undu qualify to gutuika muthamaki na gutire nyumba ya maringa meri iringa ria mbere riari ria muthamaki Uhuru ogwo kwanyu gutigiko kwi muthegi na gwa Kenya ta gukoko kwina muthegi gutire nyumba ya maringa meri ngenda gukwira uu utigana na thamaki a Gikuyu muthuri ucio ti Thiong'o wa Gitau muthuri ukumuona amwire muthamaki ucio witu wa Kiambu nitumutiite na twe thutha wake na nitumunyitireire na haria muthamaki Thiong'o wa Gitau egutuonia tugere hau niho tukugera tuteguthikiriria mundu tigana na muthuri ucio ratira ciuga ati athuri matigathie kwa muthuri wikaraga gwake reke ndige kuimba tondu ndire ha kuimba no kwenda gukwira muthuri uyu tamenya maku no kinye mahora no ukinye mahora tondu cia rucio ni ire ndari no ririkane ona nyongi negimaraga ikarumukia runyondo tutiguthikiriria ringi na tutigukurumirira na tutigweka uria urenda na mumwire ni twaiga no konyenda bara nani ri ni tugucemania tucire bara ya miario tondu cira ni ndiuwe kuucira no ndakwira muthuri uyu athuri magacemania rari kuria kirenga in fact ni kuo ndi ona ngenda gutumana ni kuo ndi nyundu wa gutigirira mibango yothe ni yakinyanira koguo ngwenda gukwira muthuri uyu tigana na athuri amaina na Mwangi tigana na thamaki na kwanja ndukahutie Thiong'o wa Gitau ucio ni muthamaki witu ani mwithaga witu ano tumwire ahuhe riera kana tukunyitire riera no tutikwenda kugerera njira iyo
ndekera video no ha nigetha mumukinyerie na nigetha mumutagi na nigetha mumwire athuria Maina na Mwangi ni matuete matua atire turacemania rari na turacemania kuma Ngong'u nginya Ngaribatura Kairo Kero Gaithe koi kuhoya na Gatoi tuhorohie thina ucio nigetha njiarwa citu itige kurio ni migambo itige kurio ni irumi itige kurio ni maundu ngoima ici ni tuhinyire muno riu nikio gatuma tukombaini turi athuri mihiriga 10 nigetha tutigirire kuna ati igongona ritu ni riakinyanira na njira ire yagiriire na angikorwo nduri thiini wa thamaki angikorwo nduri thiini wa utonyi angikorwo nduri thiini wa ogo angikorwo nduri thiini wa utongoria tigana na athuri na kembeke maundu tondu tutigwetetie mbia tutikuhoete mathaa tutikuhoete kiharo ithu turehe marua ni thirikari tukanyitana na Maina na Mwangi na indo citu gutigirira igongona ria horohio ni riekika nundu wa muito wa rari uria wari kuo na nigetha maundu maria mothe mekanitwo gitumi kiria kiratuma twende kunyitana na kuhorohia ni kwehereria ciana citu na njiarwa citu bara tondu tutikwana ruciaro rwa gatano rugerere mathina maria turagerera umuthi nundu wa mihitwa na ciugo na migambo na irumi na ngeko na njai ndehe na njeme na nditika na nditimo iria ciekitwo ni maithe maitu nikio kiratuma twende gucemania kirenga koguo we muthuri na ndakunyita ugeni nigetha uke wirorera igongona rigethie na mbere rigokwo ni high and mighty na athuri othe Maina na Mwangi ni anyiti ugeni na mucoka muririkane gutiri igongona ritirite riu ritiritio ni rio cio tiritie atutimuwi athuri thai.